Wanatumia potezi muda mrefu wakienda kuchota maji. Gavana Joshua Irungu ni akũngũĩire makinya marĩa we na thirikari yake matacũkĩtie kuheana matangi, akiuga kiroto gĩake ni gutigĩrĩra ati atumia 50,000 ni megwatĩra matangi. Na kwa hivyo kwangu ni furaha kubwa sana wakati tunaona ya kwamba akina mama wanapata maji ya matangi ya maji, kwa sababu kupitia huu mradi akina mama wataokoa ule muda wanapelekaga watoto wao kwa sababu ya magonjwa ile inatokana na mambo ya maji, kwa sababu watakuwa wameharvest maji safi. Tena ile wakati akina mama wanaenda kuchota maji, saa nyingine wanaenda kushindana na wanyama wa pwani wa msitu, wengine wanaenda kushindana na dofu, wengine na puda na nani atachota maji kwanza. Na sasa wakati huu tumepunguza hiyo yote, itakuwa tutapunguza kwa sababu sasa akina mama watakuwa wanachota maji kutoka kwa nyumba zao. Inooro FM de county ya Laikipia, Jitagwo Githui wa Wairimu. Matamo mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona cia handa thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ũngĩhokwo. Ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi, ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ. Twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, koguo twĩ hau hakuhĩ nawe. Angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo, ũka kwa Auto Express. Kũihũria nĩ kũihũria. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ngai thutha wa he matwarie tondu kwaria kwerirwo ti gũtua cira. Kaĩ itiambĩrĩirie kũrĩa mwana njokeria ingĩũria gĩtiohanagĩrwo. Kaĩ itiambĩrĩirie kũrĩa mwana njokeria ingĩũria gĩtiohanagĩrwo. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagia tondũ nĩ thakame yaku. Na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Kaka designer ndwarĩria mbeũ njĩthĩ wĩiguaga kĩrĩa no kĩnyua ndani mũrũgu agĩkururia mũgogoteni. Nake mwarĩgu andĩkĩtwo wĩra mĩini kaĩ tha cia mũciari ciathire nakũ. Nake mwarĩgu andĩkĩtwo wĩra mĩini kaĩ tha cia mũciari ciathire nakũ. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagia tondũ nĩ thakame yaku. Na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Nĩwe ũteithagia mwana ona magĩikanĩte igũrũ na nyina. Thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ wa matha nĩkĩo ũngĩiganania na mwana ũciarĩte. Thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ wa matha nĩkĩo ũngĩiganania na mwana ũciarĩte. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagia tondũ nĩ thakame yaku. Na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ
mutumagire cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mutumagire cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Samburu Geithĩria Jack wa Ecos tahũra mbica mũirĩtu ũrĩa wateire ena nda yaku ũkĩmũtiga thĩna-inĩ nĩwe kira kitu gĩa kũrĩa na kũnyua na ndarĩ wĩra nĩ barũ wacaragia nĩwe kwĩhumbo na nginya gũthomithia na ndarĩ wĩra nĩ barũ wacaragia. Angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Matha ndũkagerie gũkua ngoro rera mwana waku tekũrora thutha harĩa ikagio tuegũaga mami no gũkorwo nĩ mũthamaki ũrarera harĩa ikagio tuegũaga mami no gũkorwo nĩ mũthamaki ũrarera. Mandũ wa imenti angĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa njandũ mũteithagie tondũ nĩ thakame yaku na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire na angĩkorwo nyina ndarĩ ahika kũngĩ mũtũmagĩre cia njuĩrĩ nĩ agũciarĩire. Hard boy Msanii Mai Mahiũ Star etagwo Hard boy Msanii rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩtagwo mwana wa njana tũkinyĩrie wega thaa 8 na ndagĩka 11. Good afternoon kaĩ itiambĩrĩirie kũrĩa mwana njokeria ikĩũria gĩtionagĩrwo na kama kawaida kile twambaga gwĩka nĩ kwamũkĩra hello kwerũ atĩa aha yes K asante sana na simu yako iko na sida muthenya ũyũ nĩ wa Monday na ndĩrahoka weekend ya kurare fiti ona nĩndĩkĩre fiti tena sana karibu sana getha tukorwo tũkĩihũria niĩ na wewe mwega Jaya wa Macharia kwerũ atĩa gũtirĩ na kaũru ona Peter Githĩna ndĩ haha country basi yes Peter Githĩna yagĩkwĩra welcome mitamboni. Asante sana daddy, thank you karibuni sana by the way. Tariki ni 19 mweri wa Mei mwaka wa 2025 thaa 4 na dakika 12 yetagwo Joy wa Macharia metha-inĩ ya mohoro tena mũndũ tagwo Jeff Munga wa Waithĩra na kuogoko kwa digital twina kairitu getagwo Wanjirũ wa Ng'onco na Gĩtaũ wa Meroni wa digital. Karibu endo waku kamereni ene ndeganirie endo waku muzeke gwĩkari magacindano ate wendo waku kamereni ene ndeganirie endo waku muzeke gwĩkari magacindano Irone kerumaga moyoya na ningĩ wakũra mandage tũkaga wa ndũgũ angĩkorwo nĩwe kwĩnyita maĩndĩ ũkanuma na ngĩkũruta kwa nyundo ĩkinya gwĩthamba wendo waku kamereni nĩ ndaiganirie wendo waku mũceke gwĩkari magacindano atĩ wendo waku kamereni nĩ ndaiganirie wendo waku mũceke gwĩkari magacindano
upendo sana. Utamerithĩtie ndaigaga mũthĩgire, na ningĩona ciakorire waco mũgũnda. Nĩtwaire thabarĩ tũrorete arware, tũrĩona Kamau tũrĩ cuguri cia wĩra. Na ndĩkũu nĩndacemanirie na kairĩtu, akĩnjĩra rĩtwa rĩakwa getagwo Kamĩrĩ. Nĩwanjire ngĩmenya nĩ ndona mũndugĩri, itekũmenya ndautĩtie njege na thutha. Wendo waku, wendo waku, wendo waku Kamĩrĩ niĩ nĩndaiganirie. Wendo waku mũceke gwĩ Karima cindano. Atĩ wendo waku, wendo waku, wendo waku Kamĩrĩ niĩ nĩndaiganirie. Wendo waku mũceke gwĩ Karima cindano. Ndagĩkwendire na ngĩkũinũkia gwitũ, na twakinya nĩtũkorire aciari akwa. Nĩmakenirio nĩwe na magĩkwĩra karibu, na tũkĩambia gũikarania na mũndũ wakwa. Kahinda kanini nĩndacokereirie wĩra, itekũmenya nduagĩra Kamau agakama. Wendo waku, wendo waku, wendo waku Kamĩrĩ niĩ nĩndaiganirie. Wendo waku mũceke gwĩ Karima cindano. Atĩ wendo waku, wendo waku, wendo waku Kamĩrĩ niĩ nĩndaiganirie. Wendo waku mũceke gwĩ Karima cindano. Ngũrũ-inĩ finest na Ngeithario maitũ wa mbũi ngũrũ-inĩ. Rĩu gĩtige kũnyandĩkĩra tũmarũa, ũkĩnjĩraga atĩ nĩũrenda tũcokanwo. Wendo waku kairĩtu niĩ nĩndaiganirie, na ngĩingĩra rũĩ ndĩwĩthambe ũriganĩre. Wendo waku, wendo waku, wendo waku Kamĩrĩ niĩ nĩndaiganirie. Wendo waku mũceke gwĩ Karima cindano. Atĩ wendo waku, wendo waku, wendo waku Kamĩrĩ niĩ nĩndaiganirie. Wendo waku mũceke gwĩ Karima cindano. Sizangita na Jesse ya Mweki salimika sana. Etagwa Mike wa Jire gũkũ nĩ kũinũrwo FM mũciĩ wa tũgidota na thaa 4:16. Tabarĩra ti yako ihoria kũrĩa mwena wa Facebook live, tuko live. Una anashinda amepiga simu mingi. Thimũ nĩ yake mũndũ athindi akĩhũra thimũ nyingĩ. Uga Hello. Uga na ugange. Hi Joy. We Itagwo Jomwanya Thira. Hi. Uga tamaka please de wĩra Jombo. De wĩra. Ndĩramenya wĩ wĩra. Uga Ndahũra ndĩnyihĩtie na ngoro theru. Nĩkĩ? Na gũkwĩra atĩ Ngai nĩakwendete. O ũguo tu ngũrenge. Ndenda gũcoka wĩra. Tiga gũtheka. No iganie no wani na mbeca. Ona ndirarĩ nacio no ũrĩa mũndũ aragia ũkahũka. Ukwendaga wĩrĩ. Wĩna kĩndũ thimũ-inĩ? Kĩ? Ta ngiri igĩrĩ ngũndũmĩre bĩa. Okay, ngiri basi. Okay, gĩkĩ atĩrĩrĩ. Ngai. Handũ ngwamĩte ndũmĩra matano. Gũkwamĩte guothe baba. Okay, merĩ basi. Gũtũmĩrwo nĩ macambĩki. Okay, numa rĩ, numa ũrĩa wanagia ũrĩa wothe ũkwenda gũkũ. Iya nĩ ngwĩrĩga. Thabo njĩra atĩrĩrĩ. Ikimũrĩrĩ hanja nĩ rĩao. Nĩkĩ ndangĩ atĩ manyana kĩrato kĩa refari haha.
Korara kama kora gwaku guthecereirio itimo. Niki referee reka gwakwa. Dokwaria. Odo swane. Ati rona itimo rithecereirio ja. Na kirasi kihana referee. Referee oka ni jo ira tere referee ekeraga ira tia mubira. Kora thurwo. Kwani unagogewa? Bwana ninagogewa na sima yai. Anadu. Guy mwathani. Araruta wira ule warabirwo kuruta. Ithe ndwathire. No. Ndwathire no, ithe ndwathire. No kiari ule waririe. Hii ilikuwa ni past tense. Ucio dei hau ndumira mere wona. Nduikara guka. Si ukae. Nitumie tu akiwe. Itimo riu rithecereirio na moko gakora mwene kuo. Kwina mwene ruku. Kwina ugakora mwene ucio uragweta. Referee. Yani he took over. No. Ndagiruta iro ni ndutaga. Ndakwira oguo. Ni ndutaga ira kihinyo. Wena wakuhunyirira. Mwana itu. Tajikiria mere. Ndire bia ndia turoke jitia mbeca rajitia mbeca ciake. Wiki igana. Aki nimekwama mahali honestly. Ucio ndi wira ndenda gukawira. Na ile referee mundu gwitwo riri. Mundu gwitwo Jeff Kuria. Ngai ni amwendete. Namenya ule waririe uru. No, mundu ma last week. Ira Jeff Kuria ndinde mutite eta munene wakwa. Na mareo maundu mareo ugaga rafu. Mundu ma tene. Endo ajendire ni thingikare gitine. Hiyo ni mambo ya kitabu. Yo igerio meri. Benjamin hau. Asa. Ugera Benjamin ajikirio 150 na meri. Ndwere. Kana were Jeff muga wikirie. Jeff ndakoragwo kindu. Well, urahoya soke wario wana. Akiro andumira takire acio urajikia arume aki. Aya. Ara bari kundu kuu no gamudia studio. Chama ya studio. Aya. Referee ni hotaneire gukuru ugakora rucio. Ndahitia. Ndakwira oguo. Andumira mbeca njuke. Ndiri ona eno ndikie gutumira. Mundu ndenyararagwo. Mundu akenyihia ni akithiro kidakihuru. Niä ndiragå feel bye wacha mimi nifanye kazi endo athire no rugari uria ukwenda guku turathaka nyimbo tafadhali please wacha kusumbua watu tunafanya kazi. Oh Lord. Murenge gita uyu autinda agitugia ni wagitahirwo ni anake okiraga uria uri mweru na maitho mega makengita mandutura na raika ni makuganagira muno ria marotaga nawe mwisho gatindio hingeirwo nyumba wuita karendi emawene anire tu magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wanire mwiritu wari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi wataki mwendia wa mawambao na ikuru uthaka waku ni waremirwo ni kumanezi kenina riri wari naguo wa kumuthwo ni arume muci ugituika mwana uri mwaciaria kuna maithori matoire moranagia mwana wito koimirira ku emawene hanire tu magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wanire mwiritu wari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi makugano ni kuranie tikagia niwe umuthi korotagwo na karaka muira nginya ni ahituki ndamenya tene ngumo yaku uria wari wa kanitha na
mĩtugo mĩega twĩ cukuru rĩrĩa twathomaga emabeneanire magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makayagucagĩrĩria ingĩ nyende okinyia ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ angĩ tawe atĩ ona ũngĩkararia thĩ ndũngĩgĩkararia mwene korwo nĩ woĩ atĩ andũ aya matiroraga riũa nĩũngĩekunyĩte mũniĩ ndĩ mũndũ athomaga na rĩake ĩmabenehanire magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makayagucagĩrĩria ingĩ. Kuna mwene wa Facebook live na kaga usoma comment ati munasema tuchangie njamo achangiwe na nani? Mimi I cannot by the way. Modo wetago drama ikinjoki na kuona tena sana uridhini wa mota babu unamakiri modo wetago Esther Jenga unasema uko ndani sana. Tabi Jason Nyaje uko aje Jacinta Mutua thegi unamakiri John Gumi asante sana Perpetua Msona kuona Smart Girl na kuona tena sana Rachel Jenga John Gumi asante tena sana. By the way togo vatiko hurira refari to mwira refari nona rusio jomoka na joka de manyithania hari era ine marwe ni no hore thimo de manyithania hari era ine marwe chumbia Aya. Perpetua Msona kuona sana Rachel Jenga kuna mwana wa Facebook live dendera kuna mwana makeria Samueli Maina ni aje uko fiti Lilian Mbacha ni aje uroga we ndani tena sana Vanessa na kuona ati aki Joy surely Samuel Maina ni aje Perpetua theka view todora theka pio kuna mwana wa Facebook live ariothe mashete asante tena sana ona onogo koroge matabura ale mashete live ya mthenyo wa mudhiria ni basha umeshare Rachel Jenga Wavua na wa Alan Tramaiki Njoki and 12 others wacha tuone the 12 others. Mimi siwezi changia mzee mkubwa. By the way mudhini tureka challenge ya Rwebo kama uko ready simu zangu ziko ready hurene kitha tukoro tukika challenge ya Rwebo na Rwebo na tureka tunafanya hii challenge mudhini tureka siege thogo nororo mwe turathaka Jeff tureka challenge yo ina hapo sasa hapo tu ndio tunataka tafadhali yako Yulia tuikaga atirere no ginya tukoro tukenyita ma youths no ginya tukoro ati wewe aki uko mbaya basi tatuika buru ati agai ndirada ugi atirere igwa rambadang badang dang bang badanganya ora uo tu simu zangu zikoda Tutireka gutheka na ngikora ndurahura thimu kuina tafadhali usitubo tafadhali usipige simu yangu tafadhali uri mwega hello haya usirada kwaria twari no yuge we mwega niki kurathi guku kahijo mugathie na thimu ni uraigua yes niambie baba ni uko ina bas ina we mwega badang dang bang badanganya Moyo turaina rwage thongo nito una watho we mwega Nijagirite muno dadi kwero atia baba Ndi ka uru regu mura mundu tokari mutu kumaka mbikiri nyaga Kariuki to inire reu ina Lega nyambe pamba ya mpaka reu daki nyo hau Wako waki jaude sawa Ani anu mabaga Ora tu adira meigwe ndaigwo ke we mwega Hello Kuihoria wetagwo atia Ndetagwo John kuma Kamukabi Johnny na mwana witu ukipiga simu kama hawimbi usipige simu we mwega Hakuna Hora waku
Joy. Niĩ ndirĩ na ũru. Ucio John Toana Ikulu. John Taina. Mwana kana karigi. Karigithia John Te. Sikia jaba. Wacha tuchukue ya mwisho. We mwega. Pole sana, pole sana. John Te ni angalia. Na ni ya kitambo by the way. Ni old school thaka muno makeria by the way. Niko changamsha akili. We mwega. Niĩ njagarĩte mũno gũkũutawara gĩthũngũri no thayo. Yes my dear. Niĩ nari ndigĩtagwo ngarĩ njai wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ mũcatha. Ngarĩ tuthiĩte. Rĩu ndĩraigua tarora ino atĩrĩ. Kai kamera ndĩkarora. Tuthie. Chua mai ya yo. Ologo ya yo digane wa kĩmathai. Kodo matigua mitwe wega. Rajo jenga ni aje githagia mugoiri na kuona tena sana. Asante Kahuro. Thank you muno makire muno chako Papecho Mso. Good afternoon. Ngoma ya kitambo. Kwa nini mnashindwa? Na ni kama mnataka nichukue simu zingine. Uri mwega? Joy horo. Ni ndi mwega muno. Kwero watia? Kutina uru. Yes. Ndika dikwamba gucangira rahi toro ni ndi mugeni. No, witagwo atia iko mugeni muno? Witagwo Zipora. Zipora, thank you. Thank you. Asante. No arega gukina nikiru na niguo tugwetereire wine. Davinson Rongo kuri muri wa Facebook niki mutarandika comment nyu muraigua atia na nguthoma. Ingigithoma ukandika ngathoma ngeinaga. Racha jenga na kuona tena sana Tabitha Wanjiru, how are you doing? Tafadhali yako ihuria muthenya wa Monday. Yetagwo Masalia. Gusalia ndirasalia. Ate. No nginya tutigirire ni tuona call sai thatu ni undu wa gitau wa digital. Ni atia ni Ngai mwathani murakiaga kuina. We mwega? Yoyo. Hello, Joy wa Masalia. Kwero atia my brother? Kwega muno, sione Sami kuma Kabiti. Yes, Sami. Kedero ligithia brother. Yombaga cholo yombaga kasongolo yomba. Tire haro daigua kasongo au. Kimwe no sogothio Ngai mwathani. We mwega? Moto kubwa. Atipigia Jomo aimbe atupigiwe na nani? Niĩ nde mathaa makwa ngĩhũrĩra Jomo anyathira niĩ. Njagĩte kĩ? Tafadhali. Mimi nipigie Jomo mimi. Muthuri ũcio nĩ ikarange na ona faitha ici abatie gũkorwo ahetwo wĩra wa kĩrĩa wa nyumba 10. Huko ndaracoka baithe. Utaona Sidra. We mwega? Joy. Kwathi atia? Ndina kauli. Ona ni ndina uru my brother. Yes. Tumira jo kire kanyamori ukamani. Jomo okay. Kitu kine ndi negetha waina ndimutumire ina ndimutumire aigo ria kireire ina ndimutumire banda man dimban. Challenge officially closed. Ndani ya Witstam Studio. Charufanye show. Guy, macio ni maundu mariko. Kana ndimwethere rwa gikuyu. Kejoke na rwa gikuyu ari guo tutigane na rwa githugu githe tiguo. Maybe kizungu ni Sidra. Otirio de mwero kiuga tigano maria danero. Tirore ora kiendana yenya mahinda ni pesa. Na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda itiga kore rurimi. Na isiaku na toko di kwenda ne umokani ore orenda ikaende sana.
wendete nyĩmbo ciakwa ĩndĩ kũhutagia ngoro na wathaitha tũhe mweke tũnane nĩguo twaragie na rĩu nĩwe yohanire tũkĩrwarire itumia nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda ikaende kaende sana Jerry wa Uji salimia Jackie Washira aliyokulia Kirinyaga County Tokoneta wana mwega wangu koninera mathina mabesa na mamesiria niende kichwa ngumu kodoragwo na nawone ateniende chui hore deremirie nderi ciothe itumagogo nitaki nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda kaende sana cia maheni kũhenio enetio maingĩ ũkinya ngĩmenyera ũguo tiga gwĩtigĩra ũkĩnjĩra ũrĩa ũbangĩte ona korwo no kũhenia ihenia tu ũiganĩre nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda kaende sana mokana idukahe cia wendo haria nginyĩtio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na tũkũtũkũ ndikwenda nĩumũkania ũrĩa ũrenda kaende sana Njoroge wa Ndũndũri ũraigua atĩa Tago Joyce wa mama na inaishi ya kudikwenda na tukinyeleweka thaa 4 na dakika 36 na muthenya wa umuthi I'm telling you tunafanya a musical show ndĩraguthakĩra nyĩmbo tondũ ndĩna wana gũkũ nĩ kwa Inoro kaende tena sana na ndĩrenda gũtuthũra ngũĩ na rũmbo ndĩrenda gũthaka hana rwahota gũtuthũra ngũĩ by the way atumia rũmbo rũrũ rĩ ndĩroka tũtuthũrane ngũĩ tagwo Kariuki kĩa Rũtara nyonia ndelira na saitani samusoni chabakari endete mũno gucĩrĩrio nĩ ndelira kenjojwe irabu mũirĩtu arĩ nyarari atoraga kanitha tegaga arũme nĩeririre na gĩcoka kĩhonoka Ngai endaga nĩguo atumia mwĩrute Nigusuka gote warakwa atumia nĩnyuĩ mwatũciarire mũtumia kĩmwathokagia gwake kwaraga na kanjia gũtetia Ngai naguoni Nora ethumu nĩgetha ngwĩkũtige
tũburo titũ twakwaretie tuothe nĩguo woe njoroge mũkarie maica mũthuri amĩna mũgacoka kwao mũthuri agĩkwo mũgakomba kĩmwana mĩciĩ mĩingĩ nĩgũkora magegania ciana itoire aniko kagotuko mĩgucukagwo tagũte waratakwa atumia nĩnyuĩ mwatũciarire mũtumia kĩri mwathũkagia gwake waraganagia gũtetia Ngai aiya Iria rĩriko mũthuri angĩkua tugaga na mũkingo mũkaka gũthamia kabote na koina ũgĩe posti mote mwĩrĩ ya nabi arĩa moigaga Ngai witũ aroigo tondũ ndagĩtarĩ arĩkũ mũndũ ihaki riboti ĩkiuma nĩ njohi anyuĩre njũru nĩgũcukagwo tagũte waratakwa atumia nĩnyuĩ mwatũciarire mũtumia kĩri mwathũkagia gwake waragana kagia gũtetia Ngai na Ngai nĩguo mũtumia na ciana agĩtanda-inĩ atuĩte kumbũka ciana ciugage mami nĩ watogora ona ithuĩ arũme tũcoke mbara anginyo ikĩmana ta nyoni ĩrĩa njamba mũthuri njamba arũmbũyagia gwake andũ moigage kũu nĩ gwa ithe wa ng'ania atumia nĩnyuĩ mwatũciarire mũtumia kĩri mwathũkagia gwake waragana kagia gũtetia Ngai mũrenda kũnjĩra mĩciĩ ĩthũkagio nĩ atumia Mike Njoki na mauliza aje mũrenda kũnjĩra vyu twarie wĩira wa ma mĩciĩ ĩthũkagio nĩ atumia kwaria wĩira wa mathuri matithũkagia mĩciĩ ati tondu angaderira na ekirio wangania atia ati tiga ne derira Samson agake mwenda kujira kwaria wira wa mapio nginya kore mwena wa SMS 22989 misi thukagio ni atumia honestly speaking gutire handu athuri mahitagia athuri ni arahika higo ciothe atumia anga mutumia wakwa ngarekire agake ukaigwa muthuri ni athi obana no mutumia wake agiobo riu ni ihĩtie nene muno makiria mahitia maria athuri mekaga atumia mangika gutuikaga ni munithahu ona mundu no athambio nginya na mburi but why Rachel Jenga why Perpetua ati wenda home ati sio wanawake ati macendukagerie kuhutia atumia niguhutia Mike Njoki kore mwena wa Facebook live higo ciothe muciĩ wathuka ni atumia andu mangi divorce thina munene ni mutumia athuri matingĩhĩtia kũrĩa wĩra wa ma tu no kũria ndĩroria ndirĩ na ũru ati of course Habakuki Eve alikula ati ukumbuki Eve alikula tu yani kinya mahĩtia mawa no tũrakuithio mũrigo ati mona ũngĩrora wĩhia wa mbere ni awa warehire athuri ni araika athuri matibati kuhutia hapana pia wanaume wanatukoseanga but as women we play as the victims Perpetua wanatuonea ni kuna mwana wa Facebook ndirarora ana mundu uga Jacinta ni wazee period ucio kira ginya exclamation marks Lilian Bacha hakuna sio wanawake mahitia maingĩ tũngĩtua kũrora ri tuge haha na mũndũrũme na haha na mũthuri no wathukia mũciĩ karakaroragĩrio mũtumia anga mũtumia nĩ ajokagĩria ũru mũtumia ndandugagira anga mũtumia ndakinyarĩte ũhingũrĩrwo no kwanja ni no ngũhingũrĩre by the way nĩ atumia na ndambia kũrakara ene kĩndĩrayũkĩrwo Ngai
ati gutire wanana wa mugongo ithu tubati ukorwo twikwo uritagwo Rejo Jenga na kuona kama uama miruga modo ukwaria na modo ukwaria na nyokari tigana nake ati atumia modo ukwaria na nyoka tigana nake Tramai kimekuona wanaona ya girl child water katura SMS wa 22989 na doa tutirika kumarura. By the way, wacha tuone urenda kujira ni atumia mathukagia John Muthoka na kuona tena sana jugene ndira kuona ona atumia no itharia kamuraiba kamurarakara kai kurathi atia Tijoy baba ni msaliti na kiri unikideka leo Tijoy kugutetea ni ngumu nikideka nikuyukiro Mora Manchester nekewe muna makirira ni gatho ni ndo ukoro imitaba ini kure mwene wa Mountain View na ni ndona rwimbo ruria gwendaga tuine muthe ngwirire tureka show nawe Jomo ndija mutumiro na rwimbo ruru turaina nawe ni ukuhurira thimo ni gukwira hara ndrenda wine muthe reke gwire na muthi na mbere kure mwena wa Facebook live oshia live ya muthenya wa umuthe wana washia mundu gwitwo gitawo wa digital kana gitawo wa Meron wa digital Niego kanigetha koro ni ahingurira Lilian Bacha na kuona thengi ndo wa gushare muritago Beth Mugo asante Tabitha Wanjiro thank you Jacinta Mutu asante this is very nice kushare gicokereria ni gumutabura muri othe ya jokera rwibore nigetha ngwire haria ndirenda tukoro tukinai na mahoya ya Ngai Ngai atohererie thina nituĩ Ngai arĩ muoyo tũtingĩtũra na thina rĩmwe Ngai nĩakaiguaga maithori ũtũire rĩraga na gwĩcokia ũriganĩrwo nĩmwĩtarĩ mũting'o no Ngai ũmĩuraga ngimami ĩgirie maithori maitũ Nekomenya wega thina Nĩinoro rĩa kũnjũĩkia nĩ ture iningi ya maica Nekigogu kanjĩrire atĩ thĩna ndũrĩ mĩri No kana tũmĩtambĩro nĩ nyoni ĩtarĩ gĩtara Kanua karĩaga hapo sasa hau niho ndĩrenda tuine muthenya wa ũmũthĩ wacha nirudishe kidogo ndĩrenda rĩrĩ we ũraigua kĩrĩtwa rĩrĩkũ haha niĩ maithindi makaga nekomenya wega thĩna Nĩinoro rĩa kũnjũĩkia nĩ ture iningi ya maica hau hau uraigua akiuga ati oguo tu niguo ndirenda unjire unasikia Kariuki akisema aje Boss simu zangu ziko on umuthere na mood utahana wa rwimbo tuigwe magegania githe mutikiugiria ati wa maitu ati ndiramenya ati muthenya wa umuthi ni ri giti madri kuma he kugo guka njiria une ndrenda hapo tu ndio nataka leo tu hapo tu we mwega pole sana we mwega haro jewa macharia ni demo gadire na urukora ute baba witagwa atia wakora Mr. Kihezu ni dikire mwana wa mukoroine gakendo sasa kendo mukoroine tu ha akidu ha gakidu wajize kalikoine haya riu ni waigua kiugo kiu ni kiriku ni kina training ya maisha taina mami vitano na ndiga gutu na training ya maisha mami begiria maithori maito urutaga wira uriku urutaga wira uriku onire mani tiga ni dauta ero amuje gojo wito no tamaka mundu wa Ngai ndratha cio na mucumari kugurudi na ngamu pole tiga wi muthece ningi akwiraga pole sana pole ni ukona baba maboi masori siguo ni gwigirie maithori wigirie maithori mwana wito no geithanie mukuru-ini we mwega ando ni aje wa kwerwo atia
You know, witagwo atia? Iyo niwe uhuthagirwo ona thaa ici ni kuora huthi riu thaa ici we ni kuo riu ri witagwo atia? Sorry na Joy. Muraria na Joy. Ndiguo mwarĩrio wa cenjia. Atiriri waheto ni wahura thimu riu kirehe story. Na nie reke tuhere story. Niguo ndakera muno ni kuingira tondu ndingiraga. Gakingiraga thimu. Witagwo atia? Witagwo Kirinyaga. Kirinyaga. Riu thaa ici ni uraiguikana mitambo-ini. Ndaigua. Imagine. Na rabu ni uraigua no ni uranjuria kana ni wa macaria? Asa ndikumenya tondu igua ta mundu ngararia hana ukaria kaundu kanyitega. Aya, ni ndiraria kaundu kega. Gathauti kau ti koru. Wana tutigere toru cia nyimbo reke turie story. Atiriri gathauti kau ni garagukenia muno. Wearie huana twina mathaa twina ndagika kindu twendi wearie Katika lita no ateke ndakena muno katika lita no ndukwenda kwaria ndagika ino aca ke nguhurire thimu nguhurire thaa cigana ukiumira nguhurire thaa cigana twarie ndeto wethire ukiumira 10 ukiumira 10 nguhurire thimu githĩ tiguo no tumiti nie ndire itherũ ngera tumiti ha sawa urira ukiumira aca turikanie ngumiti ha ngukore ha ndina kadududu wahura ni ukwira ni ukura thubu tioro kwenda aya kire giothe ngwenda we okere muru kitigana na ndwena tabu acha ni acha badmana sorry nguhurira ase irai tutende na ndole meli nonga nato metambero nataka nisikie wewe unasikianga maneno gani uri mwega ndi mwega nona ni ndi mwega muno baba kwani atia niko raja we yes wetagwo atia karaja wa kiriti karaja wa kiriti kwero atia goko gitu na kwega kwena gwake kiriti akiri kule Gatanga. That is very nice. Ndirathikĩrĩria rwĩmbo rwa Kariuki. Araiga ndukanatue mĩtambĩro. Ndukanatue ati ndukanatue mita mwana itu uni wora. Wewe was nuona wewe was ubati nginya kuhingirwo cero ta weekend uguo ngimaha. Wikare thiini kuma Friday ukarutwo Monday. Kariuki rauga atiriri na nindamuhurira thimu hari kiugo va gukanjirire bla bla noga na tumitambiro noga na tumitambiro ni nyoni itari gitara no anyita noga no tumitambiro kuma muthenya umuthi ndukanauge ati ndia guteithiria githe tiguo wa maitu mimi ni mtu fiti kila kitu yangu ni fiti hata mimi mwenyewe niko fiti kwa sababu kila kitu yangu inakuanga fiti hata show yako Ihoria ni fiti hata Inoro ni fiti simple boy niguetago kaneta gwa eno eragira guthaka ngai wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Thank you so much. Thengio muno makiria ni uraria wega muno madamu tathakira karwimbo ndiraiguire handu kahutĩtie atumia getagwo mũcemanio wake
Usemanio wa Enyora show ikotewa poa tena sana ni Su kutoka Mwea MC Boro Ebeneza Moini ni gatha muno makire John Tarbo kuihuria acio atumia no mavaga gogita wa Tarbo tena asante sana 119 General Shop Spring Valley Joy wa masharia weku ta bomb na niga kiuga asante tena sana kali gani naga ya kurathime ndu wa gutambura muno makire tabarira yake ndugitagwo kuihuria. Good afternoon netigaritira geka moja shwa yeah. Tirogama Mwendarogama iye Niko nyinge Baby na matoti keregaine Endeme yango Yawira na mbesha tokiorano Maedi ya beti Watoria na rikona kea kenge Tagoka Johnny Endeme yango Yawira na mbesha tokiorano Maedi ya beti Wandoria na ruona kea kenge Wendonyo lino iye Kuigwanda roga Baliegeria ganyondo waku Tonane nawe Baliegere ngoro ya kwekene Yeto mi wendo Yo vitone wadukia kiongo Ketige yenya iye Tiga konyera we na appointment Yola vieko ingia Togoye nawe Wengera wa mishingwe terere Mwalekya na ketume Autoye tukale ape Constitution iye Yawenda wito Beti njo kinende miandekete Gatoma kopi Korea sharia kunakwa Mda kidogo Togetera ya mekire wira Yama kiretu iye Yamanye naga Omodo yonyene go defecti Tukare nawe Tondo jiguwa gajiga neire Eto mi wendo Yo vitone wadukia kiongo Yama kiretu iye Yamanye naga Omodo yonyene go defecti Tukare nawe Tondo jiguwa gajiga neire Eto mi wendo Yo vito nawe ni democratic Wendonyo limo iye Kuigwanda roga Baliegeria ganyondo waku Tonane nawe Baliegere ngoro ya kwekene Yeto mi wendo Yo vito nawe ni democratic Constitution iye Yawenda vito Beki njo kinene miandekete Gatoma kopi Korea sharia kunako Mda kidogo Togetera ya mekire wira Tagoka Johnny Karaoke Rwimbo rwetagwo Beti rugama mwendwa wakwa Dio rwimbo rujokagia ko rwimbo rwa mundu witagwo John Karaoke rujokagia kundu kunene muno makiri hinde twandikanagira marua waririkana ka notebook kari hora ndirona ta Jeff Kuria agekirite handu we ka notebook ka white kena tumahua hua guku guo miena-ini guothe ga pink kapeji ko no karirikane onaga hari iguru akamba gucoro ngoro ikiraneirio mugwe hua by the way andu macoraga ngoro ikiraneirio mugwe ni ndu waki kurani uria ngoro hehenjekete kana ethecetwo na itimu ugakirani hau ningĩ ugacoka kĩreka hi my love no twandĩkana ithuĩ twandĩkana na Gĩkũyũ
marua macio ndagutumira ngaki ta muthanga wa iria-ini ningwendete muno makiria maundu macio mathire kwa andu aya matiandikaga marua by the way ugacoka ukanyitwo ni principal githoma marua macio yakwirwo thi haria mbere umathome kimwana kiria gikwandikire kirio kirathi kiu saitan mukarutwo nja mukero mugiria aciari magoka mugathomithio marua macio mugathomithio farandanga kianga ki mugaturithio marunda wendo ti mwega I'm telling by the way wendo kindu kiega ona nini wendo uyu waremire nginya Suleiman ti mwega ni Suleiman kana Solomon no ari na atumia ingi Solomon ndikiekire na no le muratheka muigwa marua no nyini mwandikagirwo marua macio ati wewe Joy koma niko na homa saiyama Gen Z matioi maundu macio Gen Z matioi ni twacoraga ihwa rigakererio muguyo guo rigacoka rigathigitho na rangi wa red hau ngoro gatagate gathigitho arafu kuri aria mari mapro kuri aria mahota nginya gucora ihwa riu na kaundu ria coragwo angi nao haha uguo bahaca-ini haha magacora a heart ati open with a smile goma riu kada ya kwandikagira message icio kana marua macio athire ku ni mucemanagia ni muigwa gatho tondu ni mubati kuigwa tho ni ngai baba taistaru mugacemania alafu ngomera gotiki mugacemania handu supermarket nene iheci akaigire na wewe na ciana ciaku ithatu mukarora na mukarigo mukwirana atia alafu mukeraga ciana ati twathomaga noyo akungoriria ruga giceji ibeithiru andu acio bonaga turi andu very stupid ati open with a smile ati I hope ke na kwina angi nao mwandikanagira message utuku gathimu kana thaa kenda ni akinya ukona alafu mwalikia go chat ri ukaigwa gakwira atiriri please maliza na kunitumia maombi akandika ihoya ukalithoma ugacokia ukamucokeria amen taizi ici kira andu mareka no gwitania via ni thaa kenda onoro ne inoro ohege nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho ni thaa kenda cia miaraho matemo ma mohoro kanjo ya magavana nä cakaete gucarithirio gwa kigina kiria thirikari cia matura igagirwo nä thirikari nene na gikaro-ini na rikia mohoro guku muci wa Nairobi muikareri gitu wa kanjo yo Ahmed Abdullahi augite mararandura thirikari nene mbeca cia kuma o mweri wa 3 mwaka uyu iria itari ciarehwo nginyagia riu. On disbursements of equitable share of revenue and additional allocations, as of today, county governments are owed Kenya shillings 74.98 billion in delayed disbursements as follows. Kenya shillings 7.19 billion for the month of March 2025 owed to 11 counties. Kenya shillings 34.87 billion for the month of April 2025 owed to all the 47 counties, and Kenya shillings 32.93 billion for the month of May 2025 to all the 47 counties. Additionally, over a week has passed since the signing of the County Government Additional Allocations Act 2025, but funds are yet to be disbursed. The Council urges the National Treasury to expedite the release of both the equitable share and the additional allocations to enable uninterrupted service delivery. Anake munini wake Mutahikahiga augite thirikari nene ni ikoretwo ikihotomia thirikari cia matura na njira ya gucarithiria kigina giacio ona kana gucinyihiria kigina kiria cibatie kwamukira niguo ihote gukinyaniria uigiririki uria ciehokeirwo. There has been an attempt to claw back on devolution by going back on functions. Sometimes functions don't follow resources, and all of you are well aware that at the beginning of this financial year, almost 20 billion was taken away from counties. This one denies residents and citizens in the counties of fundamental services that can only be availed if we have adequate resources. As said before, around November, we had quite a number of functions that were alienated and released to counties, but unfortunately, we have not had the requisite funds come. Maafitha borithi mwena wa Kayole guku mucii wa Nairobi ni mambikite uthuthuria Baranginyo thutha wa andu makoretwo magitwo maafitha borithi guikio ngono mehumbite nguo cia borithi
kurarikana ekwirwo acio makoretwo magitia muingi mbeca metuite maabitha borithi. OCPD wa Kayole John Owoth akiuga ekwirwo acio ni hamwe na Daniel Moli Muhere, Julius Malwa Chacha na Caroline Mweni Nzomo. Gukirogwo ni oritie muingi ukamenyithagia honge cia ugiteri hindi iria wekwira andu marehanania na maabitha borithi niguo magatacokerio makinya ma naihenya. First of all, I'm called John Owoth, OCPD Kayole. We have been following this case for some time. When we were getting information somebody is being seen wearing police uniform and attending churches, and we catch up with them and we recovered assorted police uniform. So they are here, they are under investigation, they are assisting us with investigation. DCI has taken over the investigation, so that we would like to know the source. How did they get this uniform and what are they doing with it? They have not been employed by the Kenya Police. It is under investigation, but our people should also report when they see people putting on a uniform and they suspect those people are not policemen. Arugamĩrĩri a University ya Moi maugĩte nĩ mekwarĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo magomeire thukuru ũcio, makiuga nĩ marĩkĩtie kũmakũrana. Vice Chancellor Kiplagat Kotut augĩte kĩhonia kĩa mathĩna macio gĩkuma thukuru-inĩ ũcio, ona akorwo kũrĩ na andũ mekũhinyĩrĩrĩka hĩndĩ ya gũkinyanĩria mogarũrũku ma bata. Kotut waheanĩte ũhoro ũcio rĩrĩa university ĩyo ĩkoretwo na mũbango wa kũbuta wĩra makĩria ma andũ 900, ĩndĩ mũbango ũcio ũramba kũhotomio nĩ igoti. And we have the solution to our issues, because I think the problem sometimes is that people think that somebody else should solve your problems. I think as a university we have decided we are not going to wait for anybody to fix the problems of this university. We as a community we are going to fix. This process of fixing the problems will be painful at some point. It will hurt a few of us, but if it is necessary that we save all of us in the process, then it is worthwhile to do it. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithana wega rĩu kũmamũkĩra na ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya Wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Akenya arĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri nĩ maratũmire ciringi birioni 55.6 thĩinĩ wa mweri mũhetũku wena, mbeca iria ciambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 3.4 harĩ igana ikĩringithanio na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhetũku. Ndũmĩrĩri kuma gwĩ bengi nene ya bũrũri yonanĩtie mwaka mũhetũku Akenya acio matũmire bũrũri-inĩ ciringi birioni 656 ikĩringithanio na ciringi birioni 585 mwaka wa 2023. Mbeca icio nĩ cikoretwo na umithio harĩ gwĩkĩra ciringi ya Kenya hinya harĩ ũcenjani wa mbeca ingĩ cia mabũrũri mangĩ hamwe na gũteithia bamĩrĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngorono ya Wonjoria. Matũra maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa mũgarũ na ũrĩa ono kaunti nini mũno kuma gĩtarũ gĩa kĩrĩma mararĩmaga kahũa kau. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte kaunti ya Kericho ĩrorete kũhĩtũka kaunti ya Kiambu harĩ ũrĩmi wa kahũa, kũrĩa ũrĩmi wa Kiambu ũthiĩte na mbere gũkundera kuma na gũkuhĩrĩria taũni. We have new counties that want to do coffee farming. A case in point is Uasin Gishu, and as a result of this, we expect a lot from Uasin Gishu and also Trans Nzoia counties and even Bungoma and other places because of the reduced acreage in the traditionally growing areas like central Kenya. Mwaura nĩ acokete akauga thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya kũgacĩrithia magetha ma kahũa mbere ya kendetio nja wa bũrũri. The government has been able to give over 200,000 seedlings this year, and another 5 million will be given next year, 2026, with a view to distribute over 20 million seedlings. The government has also set aside 500 million to encourage coffee farming and another 2 billion shillings for coffee pulping machines, so that then we are able to go back to where we were before as a country. There was a time that coffee was the biggest foreign exchange earner, but it has since been overtaken by, for example, foreign remittances.
that are giving us up to $4 billion, about almost 600 billion Kenyan shillings. So that's where we want to go, because when you have coffee here and then we are also, packaging it here, that's why we even reduced the cost of packaging paper. We are proposing that in the finance bill so that we have value addition here, value chain addition. We have them so that we create more jobs for Kenya. So please. Na mashini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Negote, negote. Diaga koina geto tare no menyo, ahora me hoda etare na taito. Sokaga kumenya thutha inewe mwende, na watuirie horo cio kona negote, na watuirie horo cio kona negote. None moikia le muthake kuraihu, amuroroko na hanaio aria ruci. Ogatua matua tino nginya mwetie namba, na wecirie horo cio kona negute, na wecirie horo cio kona negute. Muthaka kwerirwo ni mahambo, gutire mundu rume utamwiriragiria. Inainagia matia mbarome makoiga mbu, na wecirie muhikio kona uyu negute, na wecirie muhikio kona uyu negute. None muhikia ri muthake kuraihu, amuroroko na hanaio aria ruci. Ogatua matua tino nginya mwetie namba, na wecirie horo cio egokona negute, na wecirie horo cio kona negute we. Kuiguria Wanandeto na wauti orute mbesa, wanakoina ngeno nginya heo thiti. Kwenda gitare agakwira winako, wecirie horo wakoina ngiokona negute, wecirie horo wakoina ngiokona negute. None muhikia ri muthake kuraihu, amuroroko na hanaio aria ruci. Ogatua matua tino nginya mwetie namba, na wecirie horo cio kona negute, na wecirie horo cio kona negute. Kuiguria Joy wa Macharia Inooro FM. No athikũ ici no nginya ume kĩndũ, mũirĩtu ndangĩkwenda ũtarĩ na gakari. Nĩũkuona mwanake arahikio nĩ cũcũ, tondũ nao airĩtu mendaga ũrĩa wĩna indo, tondũ nao airĩtu mendaga ũrĩa wĩna indo. None muhikia ri muthake kuraihu, amuroroko na hanaio aria ruci. Ogatua matua tino nginya mwetie namba, na wecirie horo cio kona uyu negute, na wecirie horo cio kona negute we. Mũirĩtu ndendete agĩtua nĩanyendete, na nĩtwarekanĩire nĩtũkaikania. Rĩrĩa ndaharire akĩnjikĩria moko, na ndecirie horo cio kĩono nake nĩgũte, na ndecirie horo cio kĩono nake nĩgũte. None mũhikia rĩ mũthake kũraihu, amũroroko na hanaio harĩa rũci.
watua matua teno nginya mwetia namba na weciria horo cio kona uyu ni gute na weciria horo cio kona aha ni gute mashete nĩ gũte no rĩu ndĩmũrie rĩ mbayuga rĩu rĩ ona we no ikare na mũndũ ũtarĩ na mbeca kweri hiyo si hata ni kama inaweza kuwa ni langana etagwo mũndũ gwĩtwo Jose Gatutura rwĩmbo rũthaka mũno makĩrĩ rwĩtagwo haha nĩ gũte na thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ kĩrĩa tũgwĩka by the way nĩ ũkũigua ngatwĩka maũndũ tondũ ithaa rĩrĩ nĩ ũkũigua gĩthaka part 1 na part 2 koguo rĩu ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa part 1 part 2 Negote ate negote ote Jackie Muhambu na kuona tena sana, Modeta kwa Perpetua na kuona sana kwa mwana Facebook live. Ude moria Jeff Mogake ado wa Facebook live todo ni mukoragwo na maundu maingi muno ado wa Facebook. Mnauliza Jeff Monga nini? Kofia ya Jeff Monga mnaiuliza nini? No Jeff Monga ni athoma comment icio ciothe mukwandikaga haha. Oh Jeff Monga agake Jeff Monga na gakofia kahana ngothi. Onde mani kahana gakofia Ati Jeff ara thoma mohoro akuhe rume microphone ndenda kuro Moria Jeff Mogake tondu ni moria Jeff moria Jeff Mogake Perpetua na mutike kwandika comment icio tondu niguo mukwaragia ndacithoma ciothe na ndera Jeff ati Jeff arute ngofio tumuone Jeff Moga aga Jeff Moga hey this and that ati niki Jeff Moga aina miriro uguo tikayena ki tikunda guthoma njitu icio no mundu tagwo Jeff Moga duikire Jeff aruma muone hari araiu Oh yes, ate Mauga atia Jeff rega kuruta ngofia ni ndo no ko mota gwiciria ndina hia mutwe ndikita ruta ngofia ino ni uniform ya wira Jeff ruta nini na ruta nini uniform ya wira ande marari request urute niki marenda kuona ndinamenya nani arafu atira ikaro ndurenda ginya kuoneka macicio mere ni ndimenyerete TV gitaundu tuoni hare TV ni no na ginya mothe ni wahinga ini ndo mucogere kuga ati ndahingura githori muno Jeff Moga no riu twario ira wa ma honest riri ngofia urakira kuruta nikina ni mashabiki mari request urute ngofia indi riu no ta kunjira ndute shati ino ati ni uigura gifungo kina ni mare ni wake hinga gifungo kiu ndahinga gifungo tondu nyona mukimurika hamwe na njomo mutimenya ni kuhiuhirwo ni metha ya mohoro ni mohoro makawe mahiu makoma mahiuhite guku taki na muthe nduri na kabigiji wakia ndikaigite haha muhohio ndakaruta nigetha hote ku concentrate umuthi tinda ucogotha ni macambiki ugithoma mohoro actually we ni waturehera viewers iria nyingi muno umuthi watukinyire nginya bantu 20 ate marauga ndirutaga ngofia marauga ati urute kanini mone mutu ati no mende gukuona riri in case magikuona gukunja no mende kuona Jeff Moga no getha macemania na uguo noguo njikaraga nginya gukunja uguo haya gitau nduki kiatiriri Jeff Moga ari gitau ri nduki tawaga kofia kau hai iguru hanini hanini tu takwa iguru ngetha tuone uthio no ukaigite o tutirona uthio wega itaikare no jame otijul kamera ndo yuri gari aguru rokie mara niki matarona matibirona maitho ati baruga jana yo tijuru jana yo ikuta bomb mere ni reka muthei ni da wikara na tukofia tu tuta shabafinduki etwa thuri takamukua ju haho ati shabafinduki no kaugari uragurite koyo ngothi duona ni nyamu itagwo nguyo ate nguyo haya na ni agoro no ndungigurira guy serious ni ambeza sigana ngofio ino ko ndanjohio njira-ini ni musara ndanjohio na guku ngeinuka no irugamirira biro kirabu ino ngofia ndingihutika
Aro Facebook live muthere majora. Do you know we are at 140 tirega gukinya tukinyagia 30. We ni waturehera macambiki umuthi. Andu ni makenio ni ngufio ya Jeff Muga. Mere ona toi no hena ingi na ingi. Tigai thondeke no gakandike ihu. Bye. Iyo herwo ni mohoro bio. Mugacoka gucambia iretu ate twigote reka mathabu macio paniko na nigute reka mathabu macio paniko na nigute none mwanake mũrũnga rwe kũraihu amũrũrũko na hana mũndũ abata ũgatua matete no nginya mahikere acoka werwo nĩkĩo paniko na nigute acoka werwo nĩkĩo paniko na nigute. Na ni undu wa mathaa muthenya wa umuthi tutigucirikia nyimbo icio turithakaga hanini wona twathaka hanini tugacokerera mwena uyu ngigithe tiguo ya tuhote gukorwo tukihutia nyimbo nyingi muno makiria cia part 1 na part 2 na tondu ndiramenya pio he nyimbo nyingi muno utoi ni cikoragwo ciikitwo part 2 acha tuanze sasa ndagika igire kuigirira aria othe maracia kuri mwena wa Facebook live asante sana amutigana na Jeff Muga. Tiga kuherithia tukanire tidauni noria nie gwendete gioka kwanyu na mandokete gucera wina mwari wanyu kwa beti minitamu ya kinya wina mwari wanyu kwa beti minitamu ya kinya baby twangeithania na wengi nyitwo ni thiurura uyu wagikunda bangi na ndirenda miona Kamenge nyitano remwe tamaye na iria Ndogeto nyamekia ine nginya thakame-ine Ndogeto nyamekia ine nginya thakame-ine dari Oh, you are sister Betty You are sister Betty Mwendo adaina noto gaikarania Mwendo adaina noto gaikarania noto gaikarania Daina taririkana utingi na ikuru tugathie mubecia wendo na maica maiguru Madore bonene toria wajoke na oke Tukinywa mumawa wendo tutikana tigane Tukinywa mumawa wendo tutikana tigane baby Katima ya wendo ito yale ya magegania Tukairi yale ya funda ya ngombe ridhegi Ikana korugithia kimana mae maheu Tutikana tukanie wendo tagano na dhawani Tutikana tukanie wendo tagano na dhawani dari Oh, you are sister Betty You are sister Betty Mwendo adaina noto gaikarania Mwendo adaina noto gaikarania Noto gaikarania
gũcokia ndingĩkũre tindaoni kana ngũherithie gĩũka gwitũ nĩ mawokĩte gũcera mwena mwarĩ wa maitũ Betty miditamu ya kinya mwena mwarĩ wa maitũ Betty miditamu ya kinya Tony Diamo nini niendeleo innocenti ndanacemania na ingĩ makanjĩra maingĩ iwe ndo nĩkenda igagano kwaria no rĩrĩa tũcemanirie ngĩhingũka maitho no rĩrĩa tũcemanirie ngĩhingũka maitho Tony my sister Betty my sister Betty mwendo wa Tony no tũgaikarania mwendo wa Tony no tũgaikarania no tũgaikarania ndigagũtirikona maikia gĩcinga ũrugarĩ kwĩragwo ndari umaga na nda thahabu ĩgeragio mwaki-inĩ ngĩgakenye maitho ngoro ĩrĩaga kĩrĩa kwendana yamene kaira ngoro ĩrĩaga kĩrĩa kwendana yamene kaira Tony wanyitirwo ndari no kĩohome kena na hatiarĩ no tiganu ndatwarwo koreti no niĩ nyiki njũĩ ũrĩa ndaiguaga ndaririkana wenjera gĩthomo ndingĩigua ndaririkana wenjera gĩthomo ndingĩigua Tony my sister Betty my sister Betty mwendo wa Tony no tũgaikarania mwendo wa Tony no tũgaikarania no tũgaikarania Asante na kuona sana Moirore wa Njiro Me United Supermarket Chomo na ikariothe ya Chomo magaithike muno makire thegi muno ndogwitwo gashoe between Jacinta Mutua asante tena sana ndo ukoro we thĩinĩ wa mũtamba muno makiria Njuguna wa Ruthuri na kuona tena sana na wanajira thĩinĩ wa mũtamba muno makiria Philip Kangana nĩ ndĩrakuona muno makiria mũndũ gwitwo Joan Ashi Kigwa ona wanajira thĩinĩ wa mũtamba muno makiria kũrĩ mwana wa 2999 mũndũ wetagwo ka Joy ka mũndũ atoni nĩ kaja kapio muno makiria Jofrul Karnyoro wati Boroa nĩ gatho muno makiria mwaniki wa Thoita Njoroge de Mũrũnyo asante sana ndo ukoro nayo kire thĩinĩ wa mũtamba wa Inoro FM Nina watona toko ni wanyendete ma ona nikiulio nidakwendete na ngoro yakwa yothe no ndoirie memory tukiarangia nawe tugacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ngĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonago gũkũ okerera Nike komisi dikiaria Kanenda kumajaleno Yawendo yerai Toxic love Nina iromo Kuma kwa nyuheraine Ate oire kitandikigana na Range Rover Icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago anike mwari mwegeri rwageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua takũmĩci mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njere no ya wendo iherai toxic love Tugacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ngĩũria kũrĩa wathire tondũ no kuonago gũkũ okerera
flower. Ithe wa twana twakwa toigandi gukira ona nyereke hingure koro kiria gikaina kine no ndoire memory cia mibango itu tiganya tigutiri wirira gagithie tagicoka watuire kiruru giakwa ohando ndathie ngakuona haria atia wendaga ona wa misi ni haku anenda kumachereno ya wendo waihera toxic love. Ndeto ici shambuhu wetekirie ni ciama uria hihi waheirwo no kana hihi no cigwatio macio mothe waiguire ona korwo nĩ niwe ndũngĩhota kũringithania wa ndĩndĩ na Range Rover ngoro nĩendete thayũ ngĩmĩhe gũtoweka waya gũteithĩka ũngĩhũthĩra meciria magũtũria thĩna-inĩ wa wendo waihera toxic love. Tigana norogi mutwe waku ti mwega warĩ mũhemi kana nĩ mami wanyu hamwe na rata nĩ thikũ cigana nĩ mĩeri ĩigana nĩ mĩaka ĩigana yorĩra thĩ tũgĩtua matua moru ngoro nĩendete thayũ ngĩmĩhe gũtowega waya gũteithĩka ũngĩhũthĩra meciria magũtũria thĩna-inĩ wa wendo waihera toxic love. Na mama iturikani ati no ushare na View Travel. Unaweza enda Mombasani, Zanzibar. No uthio ginya Dubai kugerera View Travel when wagucagura guthire muvango ri as long as wina mbeca ciaku. Aya View Travel nimegũgũbangira kamuvango gathaka muno makiria uthio mere wina mbeca cino ndenda guthie kuhoreria meciria kuigua mzuri kurira maundu toxic. View Travel kirioneka no kumahurira kugerera 0703 254 254. Na by the way to ginyo mahurire thimo no umandikire ginya SMS kana umandikire kure kwa WhatsApp kugerera 0703 254 254. Kaundu kahotho muno makiria mandu wa guy. View Travel mambo smart tena sana. Tha kironeka thate wanu jitagwo Joy Mama Shirta Verene yako ihoria Yomboyo kaewa kiriatea wege sagi gia gwitu omothe karere Indere atothiete gũcera nawe gwitu Kinjinji ate twakoma okĩrire tuko kĩhinda na nduge kwaheri twakoma okĩrire tuko kĩhinda na nduge kwaheri ithe wathire gwĩka ũru kũiya indo cia Karunde Mĩrengeti yothe na redio na nguo na kĩnanda na iratũ na macuka mothe Karunde ndatũragia kĩndũ na iratũ na macuka mothe Karunde ndatũragia kĩndũ Endimeni magĩũka gwitũ na thigari ciake na thimbo akĩhũrahũra mũrango fungua rũgwĩti tondũ moririe andũ makĩrwo Kĩomboyo nĩ tũrarĩ nake
Andu moririe andu makirwo Kiomboyo ni turari nake. Genyitwo ni mahitia maku Kiomboyo ngũtuĩte mũrata. Ngĩtwarwo borithi thĩinĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona. Nawe ũtũraga wĩhithĩte Kiomboyo nĩ ndagĩkũnyita. Nawe ũtũraga wĩhithĩte Kiomboyo nĩ ndagĩkũnyita. Niĩ Kiomboyo ũrĩa wainĩirwo nĩ Rũgwĩti wa Njeri. Tuthiĩte gũcera nake kwao gĩcagi. Twakoma ndokĩrire ũtukũ ngĩhitha na ndiuge kwaheri. Twakoma ndokĩrire ũtukũ ngĩhitha na ndiuge kwaheri. Tuthiĩte mũciĩ na Rũgwĩti wa Njeri kwao. Nĩndacerete gwa Karunde na tũkamenyana na mwarĩ. Ũguo ndeitha kwa Rũgwĩti ndathire kinya gwa Karunde. Ũguo ndeitha kwa Rũgwĩti ndathire kinya gwa Karunde. Direct. Ndavire nginya ndirica-inĩ ya mwarĩ. Ngĩgũthagũtha maita merĩ nake akĩhingũra ndirica. Rĩrĩa onire nĩ niĩ Kiomboyo ngĩmwĩra ngoreha ũthome. Rĩrĩa onire nĩ niĩ Kiomboyo ngĩmwĩra ngoreha ũthome. Njĩguo Njoroge na Nyawĩra Ithiria mere wa Boi Mokai East Capital Kuiwele kazi Mwire twangora Thome taumeririe tanyagahire. Twagekinyaga gwitũ mũciĩ tathina ciana cia kĩroko. Tũkĩingĩra nyũmba kamũiria maitũ aturugĩire gacai. Tũkĩingĩra nyũmba kamũiria maitũ aturugĩire gacai. Kule mwena wa Facebook ati leo kuna waka moto studio, kwani kuna nini? Hata mimi sijui. Na mothe dena saikio na DJ na jomo yokso. Ate mothe wa masalia tokire kurutira hangoma cia kwa guko ano no nginya cire thira akinjira njete mugeni amugeithia na mamenyana. Ena dakika 36 guku ni kwa Inoro FM. Tabarra ne tiege by the way. Tabarra ne ako ihuria na jitagwo Joy wa Macharia. Ni muthenya wa Monday. What do you expect? What do you expect? Wacha tutoe Monday blues. Kwani sisi tulizaliwa tuchukuage na hangover. Magaitwa sokana no moma. Tikageria ringi. Ate mwana ke watoro magamaro. Andiko eona ndirenda kuona ukandomera mbisaya kumona ke ukanjera ndirenda wendo wako automera ndikaiwa wajawe wakivije msina timona mboro yoni ndemeje na jimbi wa yunewe sami moraya na kenjwa wadhikira wakwandekere ni wa magokanyewe.
mo masokio makiama moigwe kira kwini njeni aratumite aini makanie mwana kioto iria muthinagia na marua maingi mawenji no kuri matotomiranie Makibi James Timo na Mbora na Ndikei wa wanja Yoni Ndemethio na Sami Muraya no Jimmy wa Yune na Kenya wa Thingira icio nĩ thweri nendera theta uko watoto maithe twacokanirie ndundu niĩ Makibi na Sami Muraya Timo na Ndemethio hamwe na Ndikei nĩngũtũkinya ndũmĩrĩri ciaku matotomiranie Makibi James Timo na Mbora na Ndikei wa wanja Yoni Ndemethio na Sami Muraya no Jimmy wa Yune na Kenya wa Thingira icio nĩ thweri nendera theta uko Warekia kuneo mbiseo nĩ jeni no munyaka mwanake nĩ amenyekire Kinywa Thingira kiuga mũĩ mũno nĩ watimaũna nĩ mũrĩmi wa ngano watotomiranie Makibi James Timo na Mbora na Ndikei wa wanja Yoni Ndemethio na Sami Muraya no Jimmy wa Yune na Kenya wa Thingira icio nĩ thweri nendera theta icio nĩ thweri nendera theta huko acio makinya kũrĩa wona mahakwo matiatwarire ndũmĩrĩri matũmĩtwo nĩ the Lord Queen Jenny atagwo Makibi James the late aratukinyerie wega thaa kenda na ina ndagĩka 40 by the way gũkũ nĩ kwa Inoro. Good afternoon nĩ tuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu Mbeũ njĩthĩ arĩa mekuruhanagia na mũthako wa mũbira wa magũrũ mwena wa Moro na kũrĩ Soya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetete kumana na kĩrĩa marauga nĩ kwaga kũrũmbũiyo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ona thengia wao gũkorwo makĩrutanĩria na ona nginyagia gũkinya thĩinĩ wa ligi ya FKF kaunti-inĩ ya Naikuru. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ Joel Kimani wa Njogona. Kĩharo-inĩ gĩa 220 taũni-inĩ ya Moro nĩ kuo magana ma mbeũ njĩthĩ meyumĩragia mũthenya wa kiumia gũcanũra nyeki ngucanio-inĩ cia kũmarehe hamwe na kũnora iheo ciao. No na thengia wa mbeũ njĩthĩ aya kwĩrutanĩria mathako-inĩ matiganĩte maugĩte nĩ matiganĩirio nĩ thirikari makĩria ya kaunti ya Naikuru kuona gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩamũkĩra thengia wa rũhonge rwa mathako gũthukagĩrwo kĩgĩna o mwaka gĩa gũthaitĩra mathako. Timu ĩno haha thĩ twĩna challenges nyingĩ mũno ithuĩ ta timu rĩ haha twĩna anake aingĩ nĩ students na tondũ nĩ students rĩ matirĩ mbia na all times we are paying referees. This is the second time tunacheza, the third time tunacheza county level, but so far hatujawahi sema kwamba kuna hata shilingi tumepata kutoka kwa county. Hii ni sisi wenyewe tu tunajifund, ile kidogo kampuni inatusupport, ile kidogo vijana wanaokota hiyo 2-3 ndio tunajisukuma nayo. So hakuna hatuwezi sema kwamba kuna ile impact tunafeel ya county, but tunaifeel tu wakati tunapoicheza kwamba unaambiwa kwamba ni FKF ya Nakuru, but when it comes to support there's nothing, totally nothing. Oho no matetete nĩ ũndũ wa gũthũka kwa iharo nyingĩ mwena ũyũ na makĩria kĩharo kĩa Moro kĩrĩa gĩtiganĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Twĩna kĩwanja ta Buzeki na Moro Stadium kiothe kina mai thaici ona ndona we mwenye ndũngĩingĩra rĩu nĩ tũrahoya mũno maturore kũu kwa drainage makinye maturore kĩwanja. Ndahoya FKF mahote gũtũregistera timu nyingĩ tondũ kũringana na gwitũ ward ya Kamara no timu igĩrĩ cikuo na timu cikuo rĩu ũrakora na imwana nyingĩ cithiĩte njohi-inĩ na kĩta kau kacamu handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathako-inĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Nakĩo kĩrabu gĩa 3K FC kiugĩte gĩtigakorwo gĩkĩhe kĩrabu kĩa Nairobi United mweke wa kũiyũkia ligi ya ngathĩ ya kerĩ NSL kiumia gĩũkĩte. Kocha wa 3K FC Moses Munene augĩte muoroto wao nĩ gũkandĩkithia ũhotani magĩthaka na Nairobi United. Nairobi United marabatara o point 3 nĩgetha manĩrĩrwo ta hotani a NSL mwaka ũyũ.
tunacheza against Mombasa United, a very strong team, a very experienced team yenye kona young boys. We were able to dominate both halves of the match, so we scored the 2 goals in the first half. Tulianza kukaza game na ikatoka 2-0. The other thing is this weekend we are facing Nairobi United. Saturday tutakuwa Nairobi against Nairobi United, a very tough team. Tunaenda kuwa face. We have nothing to lose actually, so tunataka to make sure hawatachukua ligi na sisi, because actually Nairobi United wanahitaji I think 3 points, then wanaweza kuwa crown the champion. So far so good. Tumerudi number 9 bado. Table ija change for the 3 points, 7 points behind the playoffs. The team is young. Hatutaki kupanda hii season, but we want to have the best position this season. So next season I'm sure ndio time yetu, but for now tutaanza tu enjoy ngoma. Na muthia kocha wa kirabu kia Arsenal Mikel Arteta augite athaki ana kana 5 nimegukorwo makiuma kirabu-ini giki muthia-ini wa kimera giki. Athaki aya ni hamwe na Jorginho, Kieran Tierney, Zinchenko na Sterling. Gatagati-ini kangi Arteta kienda bodi ya kuramata Arsenal gwithagathaga kugura athaki eru na aria megukorwo magiteithiriria kirabu giki kuyukia hotani wa ikombe citiganite. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Gigi, Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ na Kũihũria. Nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria. Nyĩmbo nĩ mwaki tũkĩihũria. Joy wa Macharia. Kiwonire tunawe ukiona ndikuiganite nitwa riakwa riari riega tuturanye nawe maica watuika mwihang'iri takairuga cangacagi tunawe ndete omwerero noria wakanio nduraigua tugire tuorane witware na nie nditware ukiugaga ndirĩ kĩndũ mbeca ciakwa nĩ cia wana na mendire thĩna kiuga nĩguo watũma nyone ũguo kiruta wĩra ndwĩte itua ndigetwo mũthĩni rĩngĩ korwo wathiaga thĩna ciciria ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte ũthitoko ndũrĩ ũngĩona ngĩkwĩrutĩrĩria na njara wĩthithi gũkĩra kĩmbuo tũraga rũgendo rwakĩo na kũrĩa nĩkĩo ang'agĩra nĩgetha ũikare muoyo ĩroigotwo rwa misia mwaire tumerutage nawe waine nĩwe ũramakiria kĩnjĩra nĩ mwĩrĩgaine ũgĩthiĩ magũrũ tango kwa kũniria kĩrikwo nĩ tha wateire tha o gĩcenjio kĩnjo kĩhana kogu na ndinde kwerea ya mũciĩ na tĩwaragio kĩinainaga korwo wathiaga thĩna ciciria ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte thitoko nĩ Kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyabira. Unahunjia mangĩnyita na marehe maoya kwanyu igĩtahioke ndũgĩcoka bara rĩngĩ ũkĩgario gĩcokio ngaragia ũkarũngwo no ũrũrangi ũcoke wahwo kĩnanda wacoka bara wone athi nĩmagĩkũyũ arĩ muoyo na nĩmatũragwo muoyo oigire gũtirĩ ũkahĩa kanetembia kĩgunongĩ mwĩrĩrĩri ndangĩteithia rĩu agakorwo nĩ ndoi temengeri ciciria ndakanarĩra ikĩhoha korwo wathiaga thĩna